Itemi rĩa kwĩharĩrĩria kwamũkĩra arutwo arĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa gĩthomo kĩa CBE cukuru-inĩ cia ngathĩ ya igũrũ. Minista wa gĩthomo Julius MIGOS OGMABA nĩahete arũgamĩrĩri a mathukuru ma ngathĩ ya igũrũ notithi ya kũharĩria mĩako na motungata mangĩ amu namba ĩno no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na macukuru ma ngathĩ ya igũrũ 79 iria hĩtũkie nĩ kanjũ ya kũramata mathomo ma gĩkĩro gĩkĩ. Thirikari ĩgĩtanya gũkinyĩria mwaka wa 2029 arutwo makĩria ma 600,000 nĩ makaingĩra cukuru-inĩ ici. Universities are expected to redesign curricula to emphasize practical competencies, innovation, critical thinking and problem solving while strengthening industry linkages, experiential learning and assessment frameworks that measure demonstrable skills and outcomes. Minista wa gĩthomo Julius MIGOS OGMABA horetie ũrũgamĩrĩri wa macukuru maya wĩtheme gũteng'era ndagĩka ya mũthia. Since the grade 10 are now 1.1, I anticipate that you are likely to admit 600,000 of those because of the pathways. Because you have to come up, and I'm seeing the CEO of CUKURU is here. What are you going to use to admit these students to university? Is it exceeding expectation or meeting expectation? If somebody meets expectation, what does that mean? It means they are qualified to go to the next stage, isn't it? And if 600,000 of them meet expectation, what will you use to say I cannot admit them to university? Kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe Vice Chancellors kaunti-inĩ ya Mombasa, MIGOS agathĩrĩirie CBE ta mũtaratara ũrĩ na ũguni kũrĩ arutwo kũringana na mahinda ona gũkũra gwa bũrũri, na ũguo no nginyagia universities ciĩharĩrĩrie wega. If that is knowledge that we have now, what should we be doing? Preparing for 600,000 students in 2029, preparing the infrastructure, and the government being told what is it going to cost to support these students. Nĩguo maya mothe makinyanĩre, OGMABA nĩaugĩte thirikari nĩ ĩkuongerera kĩgĩna kĩa ũthuthuria macukuru-inĩ maya, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũkarũ rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria John Tanui. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.